Yo, it's a boy. Munajua nikiamka mapema kuaddress kama sijaoga macho kuna maneno. Leo nimekuja, leo niko sober. Leo si kama jana mlikuwaga mana confuse mimi. Na mimi nataka maneno ambayo nasema hamatafurahisha watu wengi. Karago wa Muraya, tafadhali tafadhali, nimesikia mke wako anachangiwa TikTok na hiyo maneno haikufurahishi. Baka wewe manaongea na watu na huko kuhakikisha ya kwamba hachangiwi TikTok. It is very embarrassing to your friends to see your wife anachangiwa simu na nikio wina giconoko kingi muno ati mukagwo ni aracangirwo. Karago, if ulisaidia kwako ama kama ulipanga kwako, hatungekuwa hapa. You are not the only man to have two wives, lakini because you are a stupid man who has two wives, wewe unafanya kazi ya ujiga, ndio maana watu wanachangia bibi yako. Na ithue wira witu ni gutaithia, tutigwitikira tuone mwiritu ucio agikua. We ukienda kumuragira nyumba, hatutakubali upeleke watu wengine rehabilitation na wako anakufia kwa nyumba na rehabilitation. Hatutakubali uuze masimu na wako unamwambia hata asiingie online, asikuwe na simu, asi, ona thimu ĩrĩa enayo hata haiwezi hata ingia Facebook. Karago wa Muraya, kasi akina Lady Jacqueline, akina Githaiga, akina Ese, si kukuaibisha. Kasi yetu ni kuokoa maisha. Maisha ya huyu mwanamke ilikuwa hatarini. Hii ni mara ya pili your wife is coming to us. Karago wa Muraya and the fellow artist wa Kikuyu, na nĩngwenda kũmwĩra ũguo hinga ici, hakuna Karago mutadefend. Dada Sara, ulikuwaga hapo mkilia jana na Karago kwa live yake. You are the first person who told me bibi ya Karago atajiwa na stress na depression. The first person, the first recording ya Tata Ese na, dada, na bibi yake, you are the first person who called me to give me that recording. Wewe ndio uliniambia, "Githaiga, ongea hii maneno ama itaumana." Mwaheo 20,000 mugathie ati mwathi kurira hau. Can you tell Karago kabla uanze kulialia hapo mkidanganywa mama wa Kikuyu, tondu niguo mama kuagira mutwe? Can you tell them wewe ndio ulikuwaga the whistleblower? Can you tell them? So Kora, I already have the information. Yani baka mnatuma watu ati wakuje ati waharibu michango ati asipate kitu. Nginya ukarehwo 20,000 na ũrĩa mũrarĩ nake, even your colleagues wamewaruka. Gutingĩtuĩka atĩ mũrĩrĩhagwo mbeca, mũtumia ũrĩa ũngĩ ndagateithĩke, na mũthuri ũcio ndamũheaga mbia, na nĩ mũĩ wega ndamũheaga mbia. Those artists, akina dada Sara, akina Shokora, ambao mnafanya kazi ate kusabotage mchango ya Trisa ndio muweze kuweka ego ya huyu huku, that is wrong. Na reki ndimwire, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Dada Sara, Mungu ako kwa kiti, Mungu ako kwa kiti. Dada Sara, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ti Karango kũigĩte harĩa ũrĩ, dada, nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũkũigĩte harĩa ũrĩ. Dada Shokora, we kwanza ni upcoming, nĩ kĩ kĩũru na inyuĩ ke mũrĩagwo kidikauga na thutha. Guys, ladies and gentlemen, Karagu, kasi yetu hatutaki kukuaibisa. Ungetengeneza kwako, hatungekuwa hapa. Hii ni mara ya pili ama mara ya tatu we are having the same case, hatungekuwa hapa. Na reke mwire, hata inbox yangu imejaa watu wanasema, "Githaiga, tusaidie, we are ready, we are willing." If that inawauma, poreni. Ona nĩngwĩtie mũcango ũcio gwakwa ikuje kwangu, mkuje muharibu kwangu. Tukione nũ wĩna nye nene, tukuje muharibu kwangu. Mũraciana mũndũ mĩna cũkũra na ngiri icio mũrahenge andũ 10,000, 20,000. Surely hata tusichangie Trisa? Ah, Karango, unaenda kwe biũ. Yani wewe unatakaga mchango kwako, lakini kwa wenyewe hutaki bibi yako ashagiwe. Unajua tunaweza sema hata wewe hutashanga tena. Unajua tunaweza sema hivyo na tuge ũguo, tondũ ndũngĩtũraga ũteithagia andũ ũkamera atĩ ũramateithia maume mathĩna-inĩ na waku ũtigĩte thĩna-inĩ. No tondũ hena kĩndũ mũrĩagĩra harĩ mĩcango ĩyo rĩ, nĩkĩo mũrona nginya cia kũhaka andũ rĩ, tondũ hena kĩndũ mũrĩagĩra rĩ, mbeca cia mami witũ rĩ, iria matũraga macangaga rĩ, nĩkĩo mwĩna kanua ũguo, nĩkĩo mwĩna kiburi ũguo, nĩkĩo mũrenda ũrĩa ũngĩ athĩnĩke. Ndaria ũguo na ndauga thaa ici na ndauga nĩ ngũrakaria andũ aingĩ. Trisa tutamsaidia, tukumteithia. Today we are making sure Trisa amesaidika. Hey, wenda gũtũraga tũragai, mwenda kũmĩa mũmĩe. Mwenda gũthuguma mũthugume, mwenda kũhakana mũhakane, mwenda kũruta iremba nĩ ciaũrwo, ona itiramũteithia mĩtwe mwĩhinga mumefisha madhambi kwa hizo viremba munajifanya hapa mkiita Mungu mashetani. Ona Ngai ndarakiconoka muno tondu muturaga mumuconorithagia, mumwitaga mukiriraga, na riria ringi muratesa nginya ciana cianyu iria muciarite, ciana iria ciumire maru-inĩ manyu. Ngoma ici hinga. Ndwarai kuria mutwaraga aria angi, na nitukumutaithia mwende mutikende. Yes, munajua nikiamka mapema kuaddress kama sijaoga macho kuna maneno. Leo nimekuja, leo niko sober, leo si kama jana mlikuwaga mana confuse mimi, na mimi nataka maneno ambayo nasema hamatafurahisha watu wengi. Karago wa Muraya, tafadhali tafadhali, nimesikia mke wako anachangiwa TikTok na hiyo maneno haikufurahishi. Baka wewe manaongea na watu na huko kuhakikisha ya kwamba hachangiwi TikTok. It is very embarrassing to your friends to see your wife anachangiwa simu, na nikio wina giconoko kingi muno ati mukagwo ni aracangirwo. Karago, if ulisaidia kwako ama kama ulipanga kwako, hatungekuwa hapa. You are not the only man to have two wives, lakini because you are a stupid man who has two wives, wewe unafanya kazi ya ujinga, ndio maana watu wanachangia bibi yako. Na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũteithia, tũtigwĩtĩkĩra tuone mũirĩtu ũcio agĩkua. We ũkĩenda kũmũragĩra nyũmba, hatutakubali upeleke watu wengine rehabilitation na wako anakufia kwa nyumba na rehabilitation. Hatutakubali uuze masimu na wako unamwambia hata asiingie online, asikuwe na simu, asi, ona thimu ĩrĩa enayo hata haiwezi ataingia Facebook. Karago wa Muraya, kasi akina Lady Jacqueline, akina Githaiga, akina Ese, si kukuaibisha. Kasi yetu ni kuokoa maisha. Maisha ya huyu mwanamke ilikuwa hatarini. Hii ni mara ya pili your wife is coming to us. Karago wa Muraya and the fellow artist wa Kikuyu, na nĩngwenda kũmwĩra ũguo hinga ici, hakuna Karago mutadefend. Dada Sara, ulikuwaga hapo mkilia jana na Karago kwa live yake. You are the first person who told me bibi ya Karago atajiwa na stress na depression. The first person, the first recording ya Tata Ese na dada na bibi yake. You are the first person who called me to give me that recording. Wewe ndio uliniambia, Githaiga, ongea hii maneno ama itaumana. Mwaheo ngiri 20 mugathie ati mwathi kurira hau. Can you tell Karago kabla uanze kulialia hapo mkidanganywa mama wa Kikuyu tondu niguo mamakuagira mutwe? Can you tell them wewe ndio ulikuwaga the whistleblower? Can you tell them? So Kora, I already have the information. Yani baka mnatuma watu ati wakuje, ati waharibu michango, ati asipate kitu. Nginya ukarĩhwo ngiri 20 na ũrĩa mũrarĩ nake. Ive gĩtheka mũno. Mũingĩ ũgwĩtwo Wanja arauga atĩrĩ, anaeka katoto ka 34 years na baridi. Ĩĩ, tondũ mũtumia wake arakiugire ti mũkũrũ, ona angĩgĩcoka thoko rĩ, ndangĩyagia nyambusha. Akauga atĩrĩrĩ, ambia Triza agongeshe hiyo kiremba chini, tupatane Quivers. No akĩigua ũrĩa aragĩtwarwo nĩ andũ, hihi we ũngĩmũtara atĩa kumana na ũndũ ũyũ ũrakĩmũgia mũno mũno mũno? Mawoni maku magũkĩrĩkana wega wega.